na rithe witu aria mari mwena wa Tuscaloosa. Ngai ni athiete na mbere kuruta wira munene itura riu. Muthenya wa ira ni kurahonokire mwanake omwe ku Tuscaloosa. Amen. And so wira wa Ngai no rathi na mbere na tuthi na mbere kuhoera itura riu ria Tuscaloosa. Amen. Ivikuria Revelation kuguurerio witagwo kwa Johana, one kuguurerio gwitu kugerera kwi Johana, ne kuguurio gwa Kristo ithano muhari wa 10 na no tunyitithanie na 1:6 kuguurerio ithano muhari wa 10 umuthi ni tukurianira giathi. Twambiririe kenda na hindio makeina rwimbo rweru makiuga atiri, weri niwe mwagiriru wa kuyukia buku, umethure tutembe tu twayo, amu ni wathinjirwo ukigurira Ngai andu na thakame yaku a mihiriga yothe na miario yothe na nduka ciothe na nduriri ciothe. We ni wagiriire ni tondu ni wiguriire andu na thakame yaku, ni wetikirie guthinjwo na ni wagiriire kumethura tutembe. Na koguo turaria the beginning ati Jesu ni agiriire tondu ni arutite thakame yake na akegurira andu ake. Amen. Ithue tuli agure na thakame ya Jesu. Bwana asifiwe. We have been redeemed by the blood of the Lamb of God. Tutigoretwo na thakame cia mburi na ndegwa, tutigoretwo na thahabu kana fedha, tugoretwo na muoyo wa mwana wa Ngai. Amen. Na gikorwo kindu kimenyagwo value yakyo na thogora, then value yaku ni thakame ya Jesu. Your value is the life of God. Bwana asifiwe. If we know the value of a thing by the price that was paid, then we know that your value is the life of the Son of God. Wewe wafata muno maitho-ini ma Ngai. Maandiko moigaga ni akenaga ni umwe wanyitwo gukira 99 na ni etikagira gutiga 99 oke agucarie. Na koguo riria shaitani akuhura agikwiraga we ndwagiriire, agikwiraga we ndukinyaniire, agikwiraga we nduri wa fata, ni wega umuririkanagia ati we wagurirwo na thakame ya muru wa Ngai. You are worthy the blood of Jesus. Ngai yake guthimaratiri akoigagirira mweno uyu na akaigagirira muoyo wa mwana wake mweno uyu, akona we ni wagiriire Jesu gukua ni undu waku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni tondu Saitani ni ahujagiria mundu agakwira nuona mbeca iria we nacio fegi, agakwira ndi wona ciana iria we nacio, agakwira ndi wona na nduru wahikania, agakwira ndi wona na nduru wakinyaniria, agakwira ndi wona na degree nduru wagia, ugeciria where you are the result of your environment.
No wendo resort ya environment. Ndukagia value wagia broti kuriria utari broti. Ndukagia value ni degree kuriria wale utari degree. We value yaku ni thogora na thakame ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na koguo kuhika kana kuhikania, kugia ciana kana kwaga kugia ciana, kugia mbeca kana kwaga kugia mbeca, guticenjagia value ya mwana wa Ngai. Hallelujah. Akakiuga atiriri verse 10. Ukimatua kirindi gia guthamakagirwo ni Ngai witu, na ukimatua amuthinjagiri, na nio aguthamakaga thi. They are to reign on earth. Ati ithuĩ Ngai atutuĩte two things iria endaga ciana cia Israeli cituĩke. Akimeta ri, oigĩte, you shall be a priest of nations. You shall be a priesthood of kings. The nation of Israel yari etuĩke athĩnjĩri a Ngai, athamaki. No makiregana na Ngai na akimaharagania ndũrĩrĩ-inĩ. Na rĩu rĩrĩa Jesu okire, maandĩko makaiga, and you are a royal priesthood. Ithuĩ tũrĩ na ofici igĩrĩ. Ofici ya mbere nĩ ĩyo ĩrĩtwo tũrĩ athĩnjĩri Ngai. You are a priest to God. Wewe mũndũ wa gũthĩnjagĩra Ngai na kũmũrutagĩra igongona, mwĩrĩ ũyũ waku ũtuĩke igongona rĩrĩ muoyo rĩa kũrutagĩra Ngai. Macio nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ, na nĩho hau ĩgĩte thĩinĩ wa Revelation 1:6 that we are priests unto God and kings to reign on earth. Hallelujah. Withuĩ tũrĩ athamaki a gũthamakaga gũkũ thĩ. Atutuire athamaki a gũthamakaga. Tũtigathamaka twathiĩ matu-inĩ. Atutuire athamaki a gũthamakaga kũ? Gũkũ thĩ. You are a royal ne kuga uthamaki, priesthood. Pastor wanyu na apostle wanyu na bishop wanyu, acio tio metetwo athĩnjĩri Ngai. Ithuĩ twĩtĩtwo athĩnjĩri Ngai, na tũrĩ athamaki a gũthamakaga gũkũ thĩ. Na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ harĩ gap between mũtharaba na gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Ni hari na gap between mũtharaba na rĩrĩa tukona Jesu ũthiũ kwa ũthiũ. Na andũ aingĩ matũraga either mũtharaba kana matũraga macũthĩrĩirie gĩtĩ kĩa ũnene, makaga kũrutĩra wĩra wa Ngai haha gatagatĩ. Makariganĩrwo nĩ metĩtwo mathamake in the middle. Bwana asifiwe. Twendaga rwĩmbo rũrĩa tũigaga atĩ mũtĩ-inĩ, niĩ ngũtũrwo hau mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai nginya rĩrĩa ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. No hau mũtĩ-inĩ rĩ, nĩ harĩ ha kũingĩrĩra. Mũtharaba warĩ wa kũingĩrĩra nĩgetha ithuĩ tũrutĩre Ngai wĩra. Tugacokeria Ngai ngatho tondũ wa mũtharaba, na tugacoka tugacũthĩrĩria mũciĩ ũrĩa ũroka, no ũmũthĩ tũrutĩre Ngai wĩra. Akimera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrarĩa gĩathĩ gĩkĩ rĩ, mũraririkana kwambwo kwa Jesu Kristo, na mũkeririkania atĩ kwĩna ndĩa ĩroka, no ũmũthĩ rĩ mũrutĩre Ngai wĩra. Koguo rĩrĩa tũrarĩa gĩathĩ kĩrutaga wĩra maita matatũ. Kũrĩ our past, in remembrance of what he did, in looking forward to what is coming, but also to encourage us in what we are doing. Na wĩra ũrĩa ũraruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa bata mũno. Bwana asifiwe. Amwe makĩheo taranda 5, amwe makĩheo 2, ũngĩ akĩheo taranda 1. Makĩrwo monjorithie nginya rĩrĩa mũthamaki agoka. Niĩ nawe nĩ tũhetwo taranda cia kuonjorithia rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ. Amwe maronjorithia mĩaka 80, angĩ maronjorithia mĩaka 20. O mũndũ nĩ akorio. Kĩrĩa gĩothe ndakũheire rĩ, wekire atĩa nakĩo? Bwana asifiwe. Na koguo ũhoro wa gũthamaka gũkũ thĩ rĩ,
ni uhoro wa kudeal na wira wa nduma. Akorintho wa mbere 15 maandiko makoiga ati nake Jesu no nginya athamake nginya riria thu ciothe ciake igaikara maguru-ini rungu rwa maguru make. Na thu ya mwisho ya kuhotwo ni gikuo. Jesu no nginya athamake na turerwo arathamaka kugerera kuri ithui. Na kugu ithui agaturekereria turi utheri wa thi nigetha tukambiriane na nduma. Nigetha to deal na nduma. Na riria ombaga Adamu ri amumbeire kamugunda getagwo ka Edeni na kuu akihanda mimea yothe iria Adamu abataraga. No nja wa Edeni maandiko moiga kwaiyuire nduma. Amen. And the chaos was reigning. Na kugu Adamu ari athie na Ngai athie na mbere go colonize nduma ameigate ginya hinya wa Ngai no riri wa Ngai uri wari Eden othie na mbere go cover the whole earth. Riu na ithu agitutuma ri akira Adamu atiriri na inyue muthie mu multiply na muciarane na mu have dominion and you subdue. Go subdue githwari kiugaga ne gutiisha. Kutiisha mundu ndatiishaga kindu kirati. You don't subdue something that is already submitted. Ora subdue maundu mararega go subdue. Ithui twetetwo we deal with the darkness. Na koguo ri o mundu ria Ngai embete ri ni hari na marimu maria wagirirwo ku deal namo. Hallelujah. O mundu haha ri ni hari marimu ma Kanani maria Ngai akumbeire udiu namo. Yandu moiga Kanani ni matu-ini no Kanani ndingikorwo matu-ini tondu Kanani kwari na marimu. Maandiko moigaga riu ithui ri ni tondu there remains a rest. Twirutanirie tugiginyana ginya tutonye twambiririe kurehe rest kuri handu haria turehetwo. Ngai agikuikia family-ini yanyu ri ni amenyaga kwina marimu. Amen. Ni amenyaga kwina unyui wa njohi, ni amenyaga kwina orogi, ni amenyaga kwina maundu maritu muno na agikumba agikuhaririria nigetha wewe utheri wa thi you will come and subdue maundu maria maregeta go subdue hari uthamaki wa Jesu Kristo. Na maandiko mokaga ati ithui na ithui ciugo iria twaragia they are to pull down strongholds, to pull down principalities na gutuma everything that exalts itself against the knowledge of God iukethi. Hallelujah. Na Ngai ndawĩstaga resources. Amen. Agigutuma Birmingham ni hari na gitumi. Kwari na andu guku. Amen. Kwari na atumia guku maiyuritio na roho. Ni kwari andu mari na visa. Kuri andu na matabataraga visa mari guku. Ngai ndagutumire kuma Kimende ake waste resources. Ni amenyaga hena assignment yaku guku. Hallelujah. Kana wokire na boti, kana wokire na ndege, kana warogire rugiri, ni amenyaga wina assignment yaku guku. Na maandiko maroiga atiriri ati no nginya Jesu Kristo athie na mbere na guthamaka. Uria wokire miaka 10 kana mai mamurokire mweri umwe ena assignment guku. Bwana asifiwe. Tondu ndoe kana ekuingira ndege Jesu acoke. Na koguo ndakiuga ati nie ndiremenyerera nigetha ngahunjia next week riria wi guku ni assignment yaku. Ndukoiga nie ndi guku ngicera ni ngucoka thie Florida haha niho Ngai agwitiire. Muru na mwere withe witu ni wititwo subdue maundu maria makurigiceirie. Kana kawira kau ne ka orientation, kana kawira kau ne kuhetuka urahetuka hari na marimu kuu. Wititwo oma subdue na maandiko maraiga na gutire mundu ungiingira nyumba atekunyita the strong man. Amuohe acoke aiye indo iria cio the strong man ucio aratuire nacio. Na we niwe aja ndukoiga ni pastor tiga kunjetaga we niwe wina aja ya hau Ngai akuigite.
Hallelujah. You have the anointing, you have the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Thini wa Roma, I believe 17, maandiko makoiga atiriri. Nake, the God of peace, will soon crush Satan under your feet. Not under his feet, under your feet. Na kuria andu maturaga magezaga Jesu agacoka ri, makaremwo ni go face marimo maria twinamo umuthi, makaremwo ni ku reign. Na ni kuri maundu matatu magiragiriria andu kuruta wira wa Ngai. Na wira wa Ngai ti haha kigongona-ini giki. Sunday ti ho turutaga wira wa Ngai. Sunday tukaga guku equip nigetha urute wira wa Ngai. Bwana asifiwe. Sunday ni fellowship na guku equip rucio niguo wira wa Ngai ugathie kurutwo. Muthuri ucio Ngai akuhete, iyo niyo project yaku. Mutumia ucio Ngai akuhete, hau niho marimo maku mari. Ciana icio Ngai akuhete, hau niho your field of mission. Ndukoige ati nie ndirehariria ngakinya Sunday ngathie gutungatira Ngai. Na nie matire marahe microphone ndi ngagetungatira Ngai ri. Microphone ino no imwe. Toto twataniriire tutihatungatira Ngai ri. No wathie mucii ri, wathie wira-ini hau uigitwo ri, hau niho your mission field. Urutira Ngai wira hau. Bwana asifiwe. Number 1, ni kuri aria mathikaga taranda ciao ni tondu wa gucihuthia. Maandiko marigo uria waheirwo mweri akiuga ino he gakombe twaheo ga cai ketagwo wanjika atia mundu akaheo kiringa ungi akaheo kiringa ungi akaheo 15 no heko mundu aheagwo ukoiga atia wanjika atia riu nginya gacai kau ona ndungikanyua ni tondu wanjika atia he andu Ngai amaheire taranda warora ya Rufus uria arahura kinanda ukarora yaku ukoiga wanjika atia ukamehitha ukoiga ni gutiri ndu ngwikira Ngai ni tondu yakwa ndihana yori ungi. Bwana asifiwe. Uria wakuheire taranda ri ni amenyaga your capacity. Bwana asifiwe. Ni amenyaga your capacity na akikuheo tiga kwigerekania na andu acio angi. Thiini wa Akorintho wa mbere 15 1 Corinthians 15 verse 9. Nigukorwo nie ni nie uria munyinyi wa atumwo aria angi. I am the least of the apostles. Amen. Nie ndire na degree icio, nie ndire na mbeca icio, nie ndire na mwaririo ucio, ndire na migambo iyo. Nie ri ni ona ndokire ndi mucerere. Paulo arauga nie ndokire ndi mucerere ni tondu nie ona nie nda persecutaga kanitha. Ndina excuse ya guikara thi ndimene na mene kiria Ngai anjitiire. Nie akoiga na ndiagereirwo ni gwitagwo mutumwo ni undu ni ndanyaririre kanitha wa Ngai. Amen. Pastor Eko, karibu sana. Aracokire kuma Kenya guthika mzee. Mzee ahonokire thutha-ini. When did mzee get saved? Arahonokeire thutha-ini. Na ni maramuoya ari muthuri muru no miaka ya thutha-ini arahonoka. No riria ahonokire ri, he went and became an elder kanitha-ini kwao. Ndoigire na arikorwo ndahonokire ndi wa 20 years, ndoigire na arikorwo ndari na theology degrees, atonyire na maguru o uria atonyete busa-ini o uria nyuaga efio. Amen. Ndui na ithua Kristo tuthomaga Bible sometimes nuthu. Maandiko mugaga mutikanywe, mutikario ni njohi. No akaga ati murio niki
Ngai ũcio woigire mũtikarĩo nĩ njohi nowe ũheanĩte instruction mũrĩo nĩ roho. Na koguo ndũngiuga atĩ niĩ ndinyuaga njohi na ndũrĩ warĩo nĩ roho. O ũcio Ngai mũtigaikare soba, ũguo nĩguo aroiga. Mũtigaikare mwĩ soba. Either ũrĩo nĩ njohi kana ũnyue na ũrĩo nĩ roho. The same instruction we must follow. Tũtingiuga atĩrĩu ithuĩ nĩ tũobĩĩte Ngai, ithuĩ nĩ tũtĩĩte Ngai tũtinyuaga njohi. No Roho Mũtheru aikaraga harĩa tũnyuaga mĩrukĩ. Kana Sunday noguo tũnyuaga Roho Mũtheru. Tũrĩagwo nĩ Roho Mũtheru Sunday, no Monday twĩ soba. Gũtirĩ mũrĩu ũrĩagwo nĩ njohi ya ira. Okay. Gũtirĩ mũrĩu ugaga ndanyuire last week, rĩu no thiĩ this week ndĩ mũrĩu. Maandĩko moigaga okĩraga akoiga kũnganyue rĩngĩ. Na rĩkorwo na ithuĩ tuokĩra tuge Roho Mũtheru nĩ ngwenda kũnyua gĩkombe kĩngĩ ũmũthĩ, nĩ ngwenda kũrĩo rĩngĩ ũmũthĩ, o ũrĩa ndĩrarĩtwo ngarũga kanitha-inĩ nĩ ngwenda kũrĩo rĩngĩ Monday nĩgetha ndongorio nĩ Roho. Na mzee ũcio o ũguo arũgĩte mbuca-inĩ o eulogy-inĩ nĩ ngũthomaga rũgano rwake, o ũguo anyuaga mbuca noguo atonyire kwa Jesu akĩnyua Roho Mũtheru. Na arakuire o gĩcagi gĩothe nginya nĩ mapasta maroka kũmũria kĩrĩra. Na mũno mũrĩitho witũ Paũlũ akiuga niĩ ona ndiagĩrĩirwo gwĩtwo apostle. No akoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũndarie. Naguo wega wake ũcio ndakinyĩirio nduatuĩkire wa tũhũ. Nĩ tondũ kũrĩ andũ mena grace and it is useless. Kũgĩa grace is not enough. The grace of God was not in vain. No nĩ ndarutire wĩra ngĩnogagia mũno gũkĩra acio angĩ othe. To whom much is given, much is required. But also to whom least is given, much is required. Akoiga niĩ ndakinyire ndĩ mũcerere. Ndakinyire ndĩ wa mĩaka 70. Ndiarĩ na accent ya andũ acio. Ndiarĩ na maũndũ ta macio. No niĩ ngĩnogia gũkĩra andũ acio angĩ othe. Ngĩoha cati, ngiuna mũbuto, ngĩtonya thĩiniĩ, ngiuga aya mokire kĩroko, niĩ ndakinya thaa 8, no I will outwork them. Nobody will outwork me. Onakorwo ndĩ na one talent, ndikũmiumbĩka. Acio mena 5 na niĩ ngũruta wĩra nginya ndute na nyone maciaro ma wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire. Akoiga atĩrĩrĩ, nĩ wega wa Ngai, akiuga no ti niĩ ndarutaga wĩra ũcio, nĩ wega wa Ngai ũcio warĩ hamwe naniĩ waũrutaga. So you can despise what God has given you. You can despise the gift of God in your life. You can despise the gift of God in your life and you can bury it. Na kũrĩ andũ mathikire ciao. No korwo Ngai akũhete kana kamwe. No korwo Ngai akũhete mũndũ ũmwe tu wa kũwitnessera. No korwo no mũtumia ũmwe ũrawitnessera ũmũthĩ. Ũthiaga mũgaikara nake, ũgaikara nake ũtukũ mũgima. Na niĩ rĩrĩa Ngai akahe stadium, ngahunjia andũ mamenya. Aca, stadium yaku hau. Bwana asifiwe. Kwĩraga Pastor Skiroko, he pastor wa ndoriria kĩnjĩra, niĩ korwo ndĩ building ta ĩrĩa yaku, I would shake Birmingham. Ngĩmwĩra tiga gũshake Birmingham, shake neighborhood. Tondũ rĩrĩa arakũhe building rĩ, hau ũrĩ rĩ, shake ka neighborhood kau ũrĩ. Amen. Tiga gweterera atĩ I will wait until I can shake Birmingham. Tiga kuga rĩrĩa ngagĩa stadium nĩguo ngarutĩra Ngai wĩra. Hau ũrĩ. Do not despise the day of humble beginnings. Amen. Nĩ tondũ ũcio heanaga stadium, no we ũkũhete mũtumia ũmwe, no we ũkũhete mũthuri ũmwe, na no korwo mũthuri ũcio we nĩwe mũinjilisti wa mũico akona atanakua. Amen. Number 2,
nĩ tũregaga kũruta wĩra nĩ tondũ wa gũthuthĩka ngoro kana gũtihangio wĩra-inĩ. Rĩmwe nĩ tũtihangagĩrio wĩra-inĩ tũkoiga niĩ ndiahota kũruta wĩra. Maandĩko maroiga Musa atumwo 7 atumwo 7 verse 24. Na rĩrĩa onire gatwambirie 22. Nake Musa agĩkĩrutwo ũũgĩ wothe wa andũ a Misiri, agĩkorwo ena ũhoti akĩaria ona agĩka maũndũ. Nĩũraigua andũ makiuga kuga na gwĩka. Ithe ti hĩndĩ ya campaign. Mimi nĩ kuga na gwĩka. Ndiana ta ũrĩa no kuga. Musa was mighty in word and deed. Mighty in word and deed. Bwana asifiwe. Kũrĩ andũ moĩyo. Aya nĩ andũ tũrona kũrĩa marorete Ngai nĩ amaitĩrĩirie maguta mekũrutĩra Ngai wĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marũgamia. Musa arĩ na rĩtwa nĩ oĩyo, a mighty man, mighty in word and deed. Verse 23. No rĩrĩ twakinyia kĩ? Verse 22. Nake Musa agĩkĩrutwo ũũgĩ wothe wa andũ a Misiri, agĩkorwo ena ũhoti akĩaria ona agĩka maũndũ. No rĩrĩ, rĩrĩa aninĩte ta mĩaka 40, akĩigua na ngoro yake akĩenda gũcerera andũ ao, ti ciana cia Isiraeli. Ahibirania yugaga atĩrĩrĩ, atĩ akĩnyarara ũtonga wa Misiri. Ahibirania 11. He despised the pleasures of Egypt, agĩthura kũnyararwo hamwe na Kristo. Na koguo decision ya Musa kuma Egypt was a very powerful decision. Nĩ gũtua tuĩte na matua atĩ niĩ ndathiĩ gũtungatĩra Ngai. Agĩtirania wĩra wake, agĩtirania biashara yake, agĩtirania maũndũ make mothe, agĩthiĩ to share in the shame of the children of God. Erutĩire piũ kũruta wĩra wa Ngai. Akĩordainwo, agĩitĩrĩrio maguta, akĩrerwo rĩu we nĩ woya microphone rutĩra Ngai wĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, rĩrĩa aninĩte ta mĩaka 40, akĩigua na ngoro yake akĩenda gũcerera andũ ao, ti ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩa onire ũmwe wao akĩnyarirwo, akĩmũgitĩra. Koguo rĩu Musa nĩ araruta wĩra wa ministry, nĩ araruta wĩra wa Ngai, akĩmũrĩhĩria ũũru ũcio ekĩtwo, akĩũraga Mũmisiri. Musa nĩ aronda ndaimono yake ya mbere. Rĩu arona rĩu rũciũ nĩ gũgakorwo na flyer cikiuga a mighty man of God nĩoimĩrĩte itũũra-inĩ. Rĩu nĩ arona Coro na Inoro na CNN nĩ megũka moiga mũndũ ũrĩa ũrarondire ndaimono ũyũ nĩwe ũgũtũtongoria. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, maandĩko moiga na mũthenya ũyũ ũngĩ, na nĩ kwĩgereria, verse 25, nĩ kwĩgereria egereire atĩ nĩ gũkorwo ariũ a ithe nĩ moĩ ũrĩa Ngai endaga kũmahonokia na guoko gwake, no matigana kũmenya. Hallelujah. Kũrĩo mũthenya wa ũmũthĩ, you expected people to recognize the anointing and the calling on your life, and they did not. Egereragira. He thought they would know, but they did not. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mũthenya ũyũ ũngĩ agĩkora amwe ao makĩhũrana, akĩenda kũmateithũrana. Rĩu tondũ Musa arakĩ-assume andũ othe nĩ moĩ niĩ nĩ niĩ bishop wa itũũra rĩrĩ, niĩ nĩ niĩ nyingataga ndaimono, niĩ nĩ niĩ ona ndĩrateithirie mũhunjia mũna, ona family ĩrĩa ĩrarũgamire harĩa rĩ, nĩ niĩ ndĩramateithirie. Mũthuri ũrĩa ararĩ hakuhĩ kũhũra mũtumia wake, tũraria na family ĩyo ĩracoka, niĩ nĩ niĩ counselor wa itũũra rĩrĩ. Maandĩko maroiga eciragia atĩrĩrĩ, andũ nĩ mekũmenya na mamu accept.
but they did not. He faced rejection. Understanding na revelation ya who you are. No Musa ndamenyire oguo, eciririe aya nio maramenya nie nie njurite. Andu mako acceptaga to the level of their understanding. Hallelujah. And some of you ni mwatigira wera ta Musa, ni tondu ni mwarejectirwo ni andu matamenyaga who you are. Na tiwa wa mbere Jesu moigira uyu ni wa Jusufu, uyu na brother ciake ni tociui, uyu ni wa Nazarethi. Ni kikiega kingiuma Nazarethi? We tiwa wa mbere. Ona tiga toguo Jesu ni mamwetire mundu uyuro ni daimono. We tiwa wa mbere ku misunderstando. Tiga kwigererera ati andu ni moe who you are. Identity yako is hidden in God. Bwana asifiwe. Na no nginya ukorwo we affirmed by God. Ni tondu Jesu mandiko mariga Ngai akiuga we niwe murio wakwa, nigetha riria wathie andu magweta wa ngoma ukaririkana we wi murio wakwa. Wathie kundu wetwo wa Nazarethi ukaririkana we wi muru wakwa. Wathie kundu wetwo wa Jusufu na wa Maria ukaririkana ni ndagwirire you are my son. Ni tondu andu megugwita maritwo kuu ugithiaga. Amen. Kodo ndarugamire ngihunjia muhunjia wa introduce akiga uyu nake na muhunjia umete Alabama na ni tokorogo tukirigwa atiriri, can anything good come out of Alabama? Welcome Pastor Jacob. Rimuga atogima murango ucoke kuria uma. Akiruga moka ina karoibo gwithondeka rege atmosphere na gwikira andu witekio tondu waharukio all the way down there. Na kungi ngithie kuhunjia kiuga nie ndironire mwanake uyu utari na taiyokete ahingurite kigoti giake, ndirarigwo kana he undu angiuga no reke akirugamia atwire. Bwana asifiwe. Weterera andu makumenye ni ukuhingicika. Egereragira ati o ni mekumenya uyu ni ndungata ya Ngai akirejectwo. Mandiko maraiga atiriri na muthenya uyu ungi agikora amwe ao makihura na akienda kumateithura na akiuga athuri aya ithe mutikire ithe omwe ni gugituma mwikane niki gigutuma mwikane uru nowe ucio wekete uria uru akimuthinikania. Kuri andu mathinikanitio umuthi, kuri andu mainagira Jesu magithinikanio. Amwe mathinekanirio ni pastor, amwe mathinekanirio ni aria mwari nao, amwe mathinekanirio ni family, na we okiuga nani gukaina ringi ni makanyona. Agithinikanio akimwira atiri he ni ugutwite we munene, no ugutwite we munene witu ona kana mututwiri cira. Aga atiri he no ugutwite munene we witu ona kana mututwiri cira. Aga ni ukwenda kunjuraga utari uroragire mu Misiri uria waira. Nake Musa aigua uhoro ucio akiura, agitura ari mugeni bururi wa Midiani, agiciarira ariu eri kuu. Na kuri andu guku mehithite mathire Midiani na makigia na family na makiiganira, makigia karia na makigia ng'ondu na Midiani kwari kwa nduriri. In fact kuri athire kwari kwa mundu wari muthinjiri wa ngai cia Midiani. Na kuni kwa Musa athire akiiganira ndungata ya Ngai igithie ikiiganira gatagati ka nduma. Ni tondu wake guthinikanio, and they rejected him. Musa oragira Firauni, no oraga also because of rejection. Some of you have been wounded. No gitirania wira waku ugithie kwa Midiani ugithukumite mbeca ugithukuma mbeca na ndoru ikongerereka no kage ariu eri na Midiani mugituika ndugu. Mandiko maraiga no Ngai akimucerera akimwira o haria waritekiro no ndendo coke o hau athinikanirio hau oigire nie
Gũkanarĩria Kenyans, niĩ gũkanarĩria Kikuyus, niĩ gũkanarĩria mũthũngũ. My father-in-law nĩ aregire tai. Aregire tai biũ tondũ njĩragwo karũgano atĩ he mũthũngũ amũnyitĩte tai ũguo. Akiuga naniĩ ndigekĩra tai. Rĩu kũrĩ andũ marejectirwo, nawe ũkiuga naniĩ mũthũngũ nĩ akũnyona. Na Ngai acoke akwĩre coka kwĩ mũthũngũ ũmwĩre the good news. Amen. Coka hau kũrĩ mami wanyu ũcio wakũrumire, coka kũrĩ baba wanyu ũcio wakũregire, ũmwĩre Ngai nĩ amwendete. Na woimire Kenya ugĩte niĩ ũcio mũthuri, ona angĩgakwa mũtikananjĩte, niĩ gũkũ ndigacoka. Na rĩu Ngai nĩ ambĩrĩria gũkwarĩria, agĩkwĩra ũcoke ũmere ndeto njega cia Jesu Kristo. O acio magũthinĩkanirie, kũu wathinĩkanirie 40 years, ndiĩ kana nĩ ũikarĩte gũkũ 40 years. No Musa athiĩte 40 years ecirĩtie Ngai nĩ ariganĩirwo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, maguta ma Ngai ndamacokagĩra. And his calling is without repentance. And some of you, God is calling you back. Nĩ tondũ nĩ arenda gũkũhonia. Maandĩko maroiga, no ririkana toro Musa was mighty in word and deed. Arejectwo rĩ, nginya akĩambĩrĩria kĩgĩa kĩgugumizi. Ira tũraragia na ciana ũhoro wa wounds. And one of the results of wounds, mundu no atihio muno ginya uremwo ni kwaragia, ukona mundu ni tugitaga atia stammering, kuri physical manifestations cia inner wounds ciukaga ta stammering. Traumatized, you can start to stammer. Musa mundu wari mighty in word and deed, agicoka 40 years ona kwaria ndahotaga. But God was still on his life. His hand was still on his life. No matter how far you've gone, no matter what iranirie wĩra-rĩ, wĩtĩtwo ũtuĩke mũthamaki gũkũ thĩ, ũsubdue wĩra wa ndũma. Bwana asifiwe. Ũrega niĩ pastor niĩ tu njũĩ. Ndũĩ story yakwa, niĩ ndagĩire mwana ndĩ mũyuthi ngĩingatwo kanitha. Gũtirĩ mũndũ endaga kũmenya wĩra wakwa, niĩ ona ndĩcihithĩte haha nĩ tondũ nĩndathũkirie rĩtwa. O we nowe Ngai arenda kũhũthĩra. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ angĩkorwo ndũrĩ ũratonya kaburi, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ngai ndarĩkĩtie nawe. Na ona wĩna kĩgugumizi kĩu, Ngai no arenda gũkũhũthĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, angĩ nao metagwo Aisiraeli. Thĩinĩ wa Thaburi, maandĩko maroiga atĩ 137, nao magĩcuria ndarama ciao. Nĩ tondũ wa gũkorwo handũ they were not comfortable. The other reason we stop working is being in an environment that is not familiar. Makiuga rĩu ithuĩ twĩ gũkũ na tũrenda gũkorwo twĩ Jerusalem. Kũrĩ andũ macuririe ndarama ciao nĩgetha marute wĩra nginya rĩrĩa magacoka mũciĩ. Mũciĩ nĩkũ? Rĩrĩa tũiga mũciĩ, we know the specific village and a specific plot of land. Ĩrĩa twĩtaga mũciĩ. Rĩu kũrĩ andũ macuririe ndarama ciao. Maandĩko makoiga magĩcuria inanda ciao, makiuga tũtingĩinĩra Ngai gũkũ. Gũkũ twetereire tũrarĩa mathaa, twetereire nginya ihinda rĩkinya tũcoke tũthiĩ tũkamũinĩre. Ngai akĩmera thĩinĩ wa Jeremia 29:11. 29:10 akĩmera gũkũ mũrĩ mũhande na mũheane ciana cianyu cihikanie na ihike, nĩ tondũ nĩ niĩ ngamũcokia kũrĩa ngamũcokia. No where you are, you must serve. Amen. Thamaka hau ũrĩ. Hau ũtarĩ na accent maraigua, thamaka. Mahunjĩrie nĩ mekũnyita. Marĩrie na thiomi, maandĩkĩre kĩrĩa gĩothe mekũbatara. Do it.
Bwana asifiwe. It might be an unfamiliar environment. It might be a new job. No koroni andu tanyitaga uria maroiga. Ona Ngai erire Ezekiel ndia gutuma kuri andu mataranyita uria uroiga. Gutuma kuri andu makui no ni megukurega. Koguo no utumwo kuri andu makui na maranyita uria uroiga na makurege. Weterinde ugacoka gatura kanyu. Jesu acokire gatura kao makimurega. Angiona kaba kuri ndirari ku ni ndirahonagia andu. Guku matakuwi ri ujia Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Hena mutharafa na hena giti kia unene kia Ngai haria tugekirirwo thumbi gatagati gaka ri thamaka gatagati gaka thamaka hamwe na Kristo twititwo tuthamake turi guku thi. Inamia uthio waku wikorwo wi mutihie ni andu ni gukuhoera Ngai akuhonie. Wikorwo niwe uthikite taranda yaku eketumire thikuri umuthi na turutire Ngai wira. Ithe witu ndahoera ndungata ciaku grace ya kuona kiria o invested thiini wao ati we ukimeta kuma weru-ini ni woi ni gugakorwo na ngoriatho. Ukimatuma weru-ini mareithie tugondu makirua na miruthi na ndufa weru-ini ni woi ati umetete makareithia ciana ciaku. Muthenya wa umuthi aria mathikite taranda ciao reke maithikurie na mambiririe kuruta wira. Aria maratiranĩtie wĩra wao nĩ ũndũ wa kũrejectwo nĩ ũndũ wa gũthinikanio nĩ andũ reke mambĩrĩrie wĩra rĩngĩ nĩ tondũ nĩ nginya tũrute wĩra thaa ici rĩrĩa kwĩ mũthenya ũtukũ ũtanoka. Ũrogoco na ũronenehio Ngai witũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nguria Pastor Florence na Pastor Evans uteithie to serve the people of God with the Holy Communion. Maandiko moigaga twithurie ngoro gwikorwo kuri undu ungituma tutikamukire giathi twire Ngai atutherie na thakame ya murio wake nigetha we do not drink or eat condemnation to ourselves. Wikorwo wi muhonoku giki giathi ni giaku ukorwo nduru wahonoka ukureka kihituke nigetha aria mamenyanite na muru wa Ngai marie mwiri wake na manyue thakame. Ngai witu tucukiria ngatho ni tondu wa thakame na mwiri uria warutirwo ni undu witu. Ngai witu twautherithia na twetherithia ithuĩ tukiamukira ukorwo ri muoyo na hinya thiini witu na urehe uguurio wa maundu maria mahithiku ma roho thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. Ukwamukira tucoke twetanirire o mundu na uria ungi nigetha twamukire turi ngwataniro. Na ciarĩkia gũkinya thaa thita ũkĩgĩa nduma nginya thaa kenda gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka ciugo ciake cia mũthiano ici we Ngai Baba oya roho wakwa rĩ uwe Ngai Baba oya roho wakwa rĩ ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ ciatũruta kũmũcaria mũhũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ tũmũcarie
Mukuri mwathani witũ mũcariei mukuri mwathani witũ naho hau hetagwo goro otha akiuga Eli Eli lama sabaki wakwa wandiganĩria ndĩkĩ we Ngai Baba oya roho warĩ uwe Ngai Baba Ngai Baba twariganĩirwo nĩ nyĩmbo ici hingũra by the way I think hena app ya nyĩmbo cia kĩroho nyita mũgate nĩgũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ atĩ mwathani Jesu o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Twamũkĩre mwĩrĩ wa Kristo tũrĩ ngwatanĩro. Awa nĩ thengio nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ithereraga kuma nguraro-inĩ cia Jesu. Rũĩ rũu rwa thakame nĩruo rũtũtheretie, nĩruo rũtũhete access gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Ithuĩ tũtiĩhokete kĩndũ kĩngĩ, twĩhokete o thakame ĩyo ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩtũmĩte twĩtĩkĩrĩke harĩ we. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ ikombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ikagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Reke twamũkĩre thakame ya mũrũ wa Ngai tũrĩ ngwatanĩro. Gĩkũria ũinamie ũthiũ waku ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩgũtuĩte mwĩtĩkĩrĩku. Hallelujah. Thank you. Thank you. Nĩwagĩrĩire mũrũ wa Ngai kwamũkĩra ngumo na ũgoci na riri na ũũgĩ na ũtonga na hinya wothe. Nĩwagĩrĩire mũrũ wa Ngai rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩroneneha gũkũ thĩ na igũrũ. Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo mũnene ũrotũũra ũkumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Tutanarĩkia nĩngũhe kahinda Pastor Lucy, my mom, ageithie